Nĩ igongona rĩa kũrugũria waki wa thibitari wa mwanya wa kũrigita arwaru a COVID-19 ũrĩa ũgwakwo na mũigana wa ciringi bilioni 1.2 ũnyitanĩri-inĩ na thibitari wa Nairobi na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Waki wa thibitari ĩno nĩ ikinya mũrũgamĩrĩri mũnene wa UN gũkũ Nairobi augĩte rĩkinyũkĩtio ĩrĩ ta njĩra ya rũhonge rũu gũteithia thirikari kũhũrana na COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. We have to acknowledge and appreciate the foresight and vision of President Uhuru Kenyatta, who very early in this COVID-19 pandemic realized that this facility will be needed and decided to ask the United Nations to invest in it. Minister wa maũndũ ma nja ya bũrũri Rachel Omamo akiuga tabarĩra ĩno nĩ kĩonereria kĩa ngwatanĩro njega gatagatĩ ka UN na thirikari ya bũrũri wa Kenya. This hospital is a manifestation of the importance that the United Nations places on Kenya and Nairobi in particular. Thibitari ũyũ ũbangĩtwo gwakwo ũndũ ũgũkorwo na maũndũ mothe marĩa marabatarania harĩ gũtungatĩra arwaru na hamwe na aruti a wĩra a rũhonge rwa UN no ũrĩteithagia Kenya arĩa angĩ. This facility will serve, as we have heard, not only UN staff and their dependents in Kenya and UN staff in regional field missions, but also UN staff from other parts of the world should the need arise. The 150-bed facility will include 25 ICU and 50 HDU beds, which are much needed at this point in the evolution of the epidemic. Kũrugũrio kwa mwako wa thibitari ũyũ gũkĩte rĩrĩ mũigana wa arwaru a COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ũroneka ũgĩthiĩ na mbere kuongerereka na njĩra nene o gwakĩa. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.